President William Ruto ombĩte kamĩtĩ igĩrĩ iria igũtungata ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6 igeria-inĩ rĩa gũcokia mwerekera mathomo-inĩ ma wĩtĩkia, ũndũ ũmwe na gũthuthuria ngero ya Shakahola kũrĩa andũ makuire kumana na mathomo mogomu ma wĩtĩkia mũrũrũ. Kamĩtĩ ya mbere ya gũthuthuria ngero ya Shakahola ĩgũtongorio nĩ mũcirithania Jesse Lesit na ĩgũkorwo na ũigĩrĩrĩki wa hamwe na mangĩ gũthuthuria ikuũ na kũnyamario kwa andũ na arũmĩrĩri a kanitha wa Good News International arĩa manyitire itemi na makinya marĩa magĩrĩirwo nĩ kuoerwo na mathenya marĩa marĩ ho marĩa macangĩire ngero ĩno gũkinyanĩrio. Lesit egũteithĩrĩrio nĩ amemba ndagĩtarĩ Frank Njenga, mũcirithania Mary Muhanji, Eric Gumbo, Bishop Catherine Muhatia, ndagĩtarĩ Jonathan Lodompui, Wanyama Musiambo na Albert Musasia. Kamĩtĩ ya kerĩ ĩgũtongorio nĩ Mutava Musimi, rungu rwake arĩa amemba Mark Kariuki, Ali Rop, Archbishop Maurice Muhatia, Judy Thongori, ndagĩtarĩ Alphonse Kanga, Philip Kitoto na ndagĩtarĩ Faridun Abdalla. Kamĩtĩ ĩno ĩgũkorwo na ũigĩrĩrĩki wa gũthũrima makanitha nĩguo kũmenya mathenya marĩa marĩ ho ma gũtũma andũ amwe matindĩkĩrĩrie andũ wĩtĩkio-inĩ mwogomu ũrĩa ũratwarĩrĩire andũ amwe gũkua. Ihinda-inĩ o rĩu kamĩtĩ ĩno nĩ ĩtanyĩtwo kũheana mendekithia ma makinya marĩa magĩrĩirwo nĩ gũtacũkio nĩguo kũhingĩrĩria arĩa mangĩkorwo na itanya rĩa kwambĩrĩria mathomo ma kuogomia mũingĩ. Ihinda-inĩ o rĩu nake minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki nĩ eranĩire atĩ thirikari no ĩgũthiĩ na mbere na kwenjera marĩa mahanĩkire Shakahola rĩrĩ mĩhang'o ya kumbũria tũburi makĩria ĩrĩgĩrĩirwo gũcokereria kiumia gĩũkĩte. We will not stop at any length. Some of the measures are administrative. We have taken them. We have removed all those people who were in that area of responsibility. Not because we are condemning them, but we are asking them to stay out so that first we can establish what happened. Kindiki augĩte arĩa othe mekũnyitĩkana na mahĩtia no mũhaka maherithio kũringana na watho. We have zeroed in on second and third tier collaborators to the main perpetrators of the Shakahola massacre, and we will punish them. We will prosecute them with the worst crimes possible, including genocide and all forms of crimes and terrorism. But that is one form of accountability. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.